Motaro na gĩthomo gĩa kũria mũingĩ ũhĩmbĩrie njĩra cia gwetha hinya ũrĩa tũhũthagĩra iria itarathũkia marĩa matũrigicĩirie nĩ monanĩtie kũiyũkio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa anake kuma Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa makoretwo makĩhũthĩra gĩko gĩa thoko gũthondeka gas mũthemba wa biogas. Flexi biogas kuma na rĩtwa-inĩ flexible, ũndũ wa mbere nĩ atĩ digester ĩno to nginya ũkorwo wĩna ng'ombe, no ũtũmĩre kĩndũ gĩothe kĩngĩbutha, kĩndũ gĩothe kĩngĩbutha nĩ kuga ta mairio ma thoko, mairio ma ng'ombe, ona ta haha thutha wakwa nduramu ici ciĩ haha cihũire mairio marĩa tũrutaga thoko-inĩ. Okorwo wĩna ngũkũ no ũhũthĩre waste ĩyo ya ngũkũ, mbũri, mbũri, ng'ombe onokorwo wĩnacio no ũtũmĩre. Hiyo waste ikiingia kwa digester inaanza kufura. Example kama kwa hii mfuko hapa nyuma, ona vile imefura hivyo, hiyo ndio inakuonyesha ile gas uko nayo. Ukiona imeanza kupungua inaenda chini, inamaanisha unastahili uweke hiyo bucket moja ya waste. Mũgarũ na ũrĩa kaingĩ biogas ĩthondekagwo kuma kũrĩ gĩcoro kĩa ng'ombe, anake aya maugĩte ũhũthĩri wa mairio na gĩko kĩngĩ gĩa thoko nĩ njĩra hũthũ na ya raithi ya gũthondeka ngasi ĩno. Waria ũhoro wa biogas andũ meciragia tu no nginya ũkorwo na ng'ombe, makwĩraga no nginya ũkorwo na ng'ombe kuma 3 nginya ng'ombe 5. Tekinoronjĩ, tofauti ya tekinoronjĩ ya tene na ĩno itũ thaa ici nĩ atĩ gatikoragwo na gwaka. Tekinoronjĩ ĩno ĩigagĩrĩrwo igũrũ wa tĩri, koguo ona installation yoyaga mũthenya ũmwe, noguo nĩ kuga atĩ ona mũthenya ũrĩa ũngĩenda gũthama no ũthame na digester ĩyo, ũngĩenda gwaka harĩa digester ĩyo ĩrĩ no wake. Makĩria na kũgunĩka kuma kũrĩ ngasi ĩno, oho anake aya nĩ mahotete gũtwarithia na mbere ũrĩmi wa kĩmerera makĩhũthĩra thumu ũrĩa umaga magĩthondeka ngasi ĩno. Biogas haina harufu, ni one of the most cleanest gas na haiwezi lipuka. So biogas ni methane gas na methane inakuwaga rahisi sana kuliko hewa. So ikileak, tuseme kama ni kutoka kwa stove, haiwezi lipuka. No apart from kũruga, tũra run machinery nayo, nĩtũgũkuonia tũreka fruit and vegetable drying commercially, twĩna ovens, tũreka brooding ya ngũkũ, tũreka brooding ya ngũrwe, gũtirĩ ũndũ ũtangĩruta na biogas. Rĩrĩ gũkoretwo na makaya megiĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, nĩ makoretwo makĩhe mathomo na gũthondekera aikari a gĩcigo gĩkĩ ngasi ĩno, na oho kũnyita itemi harĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie, gũkũ makĩũria thirikari ĩgĩe na mũbango wa kũhũraga njeki andũ ethĩ arĩa marauma na meciria ma ũthundũri na ũkũria. Wĩra witũ mũnene gũkũ ũkoragwo ũrĩ gũtheria thoko, kuoya gĩko kĩao, I mean, gũgĩcagũrania, tũkaruta thumu kuma hau, tũgacoka tũkaruta biogas. Tondũ marigũ maitũ mokaga mohetwo na macoya, na makinya thoko macoya macio me mega ũguo mamenyagĩrĩra irigũ rĩtigathũke, matuĩkaga nĩ gĩko. Koguo anake aya nĩo marogotaga mahuti macio magakua, tondũ ithuĩ tũtirĩ gwa gũte, na nĩkĩo tũhotete gũkorwo tũgĩ survive thĩinĩ wa thoko ĩno, tondũ korwo tio ona neme ĩngĩũka no ĩhinge thoko ĩno. Gĩko kĩrĩa gĩothe tũteaga nĩ kĩhutanagia na gĩko kĩrĩa ningĩ gĩcokaga gĩkaingĩra njũĩ-inĩ na gĩgacoka gĩgathiĩ iria-inĩ gũkũ, gĩgathũkia mazingira me mothe. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.